Thutha wa guteanirio kwa maumirira ma githurano kihituku kia mweri wa kanana, mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga akoretwo agithing'iriria gutabanio kwa mogaruruku kamiti-ini ya IEBC wona akorwo ti uguo akang'athiria githurano giukite gia gucokerwo. Undu uyu niguo wacũngĩrĩirie mumbunge wa Pokot South David Pkosing guthii igoti-ini akienda Raila guthing'iririo gukanyita itemi githurano-ini giukite kuringana na uria igoti ikaru riathanire. Kuhitukira wakiri wake Kibe Mungai, Pkosing augite wona Raila athie na mbere na mikana yake ya kung'athiria githurano giukite, undu uyu waya guthinikania bururi wa gagu-ini wa gigatiba. Igoti rigietha Raila gukorwo ariandikire macokio make thiini wa thiku inya, undu uria Raila ateaniirie akiuga gutire mundu ungimuthing'iriria gukarugama. This is a democratic society. We live in a democratic society. It's what we call freedom of choice. So if I choose not to participate in a pre-rigged electoral process, it's my democratic right. No court can order me not to do so. Maya makihanikaga mucirithania wa igoti-ini na guku Nairobi John Mativo niateanirie cira uria urendaga muikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati hamwe na maabitha angĩ mũgwanja a IEBC kugirio kurugamirira githurano giukite. Mucirithania Mativo ateanirie cira uria urandĩkithĩtio ni Brian Asin, Ben Wanasakami na Kevin Alwang'anikiria, akiuga ndurare mukinyaniru kuona wandĩkithĩtio mbere ya igoti ikaru kurekereria itua rĩgiĩ cira uria wandĩkithĩtio ni Raila Odinga akiregana na maumirira ma githurano kihituku. I find no reason to depart from the generally accepted jurisprudence discussed above and award costs against unsuccessful litigants in a constitutional petition just to penalize them as requested by counsels for the respondents. The upshot is that this petition is hereby dismissed with no orders as to costs. Kugena kwa igoti ikaru rigathikĩrĩria cira uria wandĩkithĩtio ni muikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati muthenya wa gatatu. Cira uria Chebukati arenda gũtarĩrio wega itemi rĩake harĩ gwĩkĩra mũkonde maumĩrĩra ma gĩthurano giukite. Why does this court want the National Returning Officer to verify 34A's against 34B? For what reason? Number two, what is this court suggesting that the National Returning Officer should do if there is any discrepancy between the contents of 34A's and 34B's? That's the clarification we are seeking for you from this court. We direct that the second respondent files and serves his written submissions by the end of the day today, and the other parties to file and serve theirs by the end of the day tomorrow. The matter to be heard on Wednesday, the 11th October at 10 a.m. Mbere ya guthikĩrĩrio gwa cira ũyũ gatatu ga kiumia gĩkĩ, mwĩhoko na itanya rĩa IEBC nĩ gũtabania gĩthurano gĩũkĩte kũringana na mendekithia ma igoti rĩrĩ nĩguo kũrigĩrĩria gũkanjwo kwa maumĩrĩra ma gĩthurano gĩũkĩte ta ũrĩa kwahanĩkire. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra wa Gunya.